nigetha hindi ĩrĩa rutagaka kahanika mbia ciaga gukinya ri motungata matikarũgamage to taru ni urakora mathibitari maingi wathi ugakora thibitari ina mwako muthaka no thiini gutiri kindu dawa gutiri maundu macio monge mothe gutiri no na gicunji kinene kirathie kuri angikorwo ni horo wigie kuriha aruti wira akiri guo. It is very sad, very sad. Niguo ni tukehoka ni megukorwo magietha njira ya kuriha mathiri mau mothe. Haya ningenda karatathi gaka nana ri why IEBC will not conduct boundary review. Ni horo taburukitio hau ririkana muthenya waira niguo chair wa IEBC ni arari mbere ya kamiti ya guthingatithia gatiba kamiti ya guthingatithia gatiba bunge-ini na arakorwo agitariria gitumi kiria gigutuma makorwo matekuriha kiria kuriha mate guferegenya na guthurima mihaka na arakorwo akiheana itumi tiganite agikorwo ni horo wigie timelines ihinda agikorwo ni horo wigie budget matiri na mbeca cia kuigana ndiramenya JM kuringana nawe itumiria cia arakorirwo etheko na arakorirwo akiheana ni ciganite reke njuge uhoro wa uthurimu wa mihaka ri gukinyeria hau tukinyete ri no hakorwo he haritu ugikira ukirora no kimenya ati ino ni commission iraingirire ni hindi iraingirire ni hindi irehitithirio na kwina maundu maingi muno marakorire matekikite tondu nuona ni twaikara ihinda iraihu muno tutari na commission ya IEBC ithurano cia gucokerwo ni nyingi muno cirakwamite uhoro wa kwandikithia voter registration maundu macio mothe na ni urakiona marabatara miaka 2-3 ya guferegenya mihaka weru koguo no hathie undu hakorwo he haritu no ni araugire atiriri uhoro wa wadi no marore na makiria hita gucenjia maritwa kindu ta kiu no constituency matikuhutia no ririkane uyu ni umwe wa maundu maria mahiuhitie ciende muno makiria gikorwo no ririkane hindi ya BBI niguo na ningi no wega kuririkana NADCO yendekithitie ati uthurimi wa mihaka ukaragwo gitafanio between 10 to 20 years exactly no kuringana na amwe a member a committee no marauga atiri no wega gukorwo tukirora atiriri mendekithia ma NADCO ri ni mararingana na wendi wa gatiba exactly kana mendekithia ma gatiba hena maundu maingi muno na gaps iria yumiria thini wa ndeto ino yothe niguo yes tugukorwo tukirora uria maundu mau mothe megukorwo makiyumiria kirora karatathi kau kagire hena report imurikitwo actually ni an opinion piece andikitwo ni Dean ruhongeni rwa communication university ni ya Daystar mundu gwitwo Levi Obonyo na ni ataririe wega muno makiria agikorwo ni koretwo kirumirira ni wonete maria makoretwo magithie na mbere bururi-ini imwana ciho cikoretwo cikinyarara federa ya Kenya inanire ni wonire na ni uhoro urigitie Akenya ingi muno na Akenya magakorwo makiuga ati imwana ici igitashũkinya na ciria he mwana kĩorakorirwo ũgĩikio ngono kumana na tweno ni uhoro wa kĩeha muno makiria ati raia kuma mabũrũri mangĩ niguo no maingire gũkũ bũrũri-inĩ magire a Kenya gĩtĩo magire nginya federa ya Kenya gĩtĩo na thirikari ikirete no nginya hihi a Kenya manegene nigetha matacukirio ikinya yes mbere ya wikitie uge waku horo-ini ucio ri hena kana report ino ya Levy ni ratariria maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere maria mundu ni eguthie social media na akamurika ni athie nginya mukawa-ini ukona tondu wewe nywele ngumu njwere nyumu we ugatritwo ta mundu utari na kiene muthungu ni oka ni ura imagine
in your own country. Imagine. Na maya nĩ maũndũ ngoretwo ngĩona mũno social media andũ makĩheana examples Experience yao. na experiences iria makoretwo makigerera. Ndiramenya mamoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ndeto ĩno na ũrĩa na makinya marĩa thirikari ĩroire harĩ kũng'ethanĩra na nyanake ici. Nĩ ga video ka rekordirwo warĩ nĩ harĩ na mũbira gatagatĩ wa Mogadishu FC na Police FC. Kĩmwana kĩu kĩa mĩaka kĩnanire kĩa mwana kĩa mĩaka 17 kuma kũrĩa bũrũri wa Shumari gĩkĩonekana gĩkĩhũra bendera ya bũrũri wa Kenya mateke. Gĩkenete mũno na mena mũruna we hau. Tũmwana tũkaumana kũu Shumari tũgoka kũnyarara bũrũri wa Kenya. Na rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, irabindire a Kenya manegene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nigetha thirikari yoe ikinya. Na mumi ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ arĩa twĩrĩga kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya moka bũrũri-inĩ witũ rĩ tukamahe ibandĩ kiundutho ũguo bua. No wona moka bũrũri-inĩ witũ gĩtĩo ũrĩa maratwagira gĩtĩo. Na mũthenya wa Wednesday rĩ ambassador wa Shumari akiheana apology rĩ federal thutha wake inamanite girini iguru. Kadwa maratwaga atia kuringana na wewe rona tare ta undu ucio wari wa mahitia kana undu a mistake kana kuringana na wewe wa ukuire na njira. Kĩu nĩ kĩnyararano. Kare ndio na federal Kenya rĩa mbere ni ambassador wa Shumari Kenya. Ti hĩndĩ oka Kenya. Nĩ mũndũ ũtũire kuo. Ndarĩ amenya ũtiganu wa girini ethĩ na igũrũ. Hena kaũndũ keho gatarĩ kega. Na kĩrĩa gwĩka rĩ bũrũri wa Kenya no nginya na makĩria tongoria monanie kũhe bũrũri gĩtĩo. Monanie kũgitĩra bũrũri wa Kenya nigetha ona arĩa angĩ marauma nja wa bũrũri magatũhe gĩtĩo. Federa go ya bũrũri kĩndũ gĩkĩ gĩkoragwo na mũrũthi na kĩrĩa ũguo symbol ta icio ti kĩndũ gĩa kwagĩrwo gĩtĩo. Federa yonanagia ũrĩa twagĩire wĩyathi. Koguo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, nĩ symbol ya bata mũno harĩ bũrũri witũ wa Kenya na tũtingĩtĩkĩra ona hanini yagĩrwo gĩtĩo. Ĩni thengiũ mũno makĩria JM. Reke tũmũrĩke The Standard hanini. Hena mateta marauma kũrĩ kanitha. Angĩkorwo nĩ ũrona mbica ĩyo hena Archbishop wa kanitha wa Anglican mũndũ gwĩtwo Jackson Ole Sapit na nĩ marakorirwo magĩtetia thirikari. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ handout style empowerment. Nĩ tũramenya hena tabarĩra cia empowerment ikoretwo igĩtongorio nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki kaunti itiganĩte. Yona gũthio gũkũ kũrathio State House andũ makauma na mĩkwara 10. Arutani acio angĩ atongoria kuma Murang'a kũu. Kamurang'a tũgũcamba. Ciothe inyuĩ nĩ mũthiĩte mũno kũu. Inyuĩ ndĩraigua nĩ inyuĩ mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra ngiri cio iraheanwo kũu. Haya mamwe maũndũ marĩa angĩkorwo nĩ kanitha ĩrakorirwo igĩtetia rĩ nĩguo wagi wa mawĩra ayuthi gũkorwo matarĩ na mwĩhoko nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Hena ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa gatiba, ũtongoria mwega, kwagithio kĩene. Hena ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri na ungumania gũkorwo wĩhĩrĩire, kwagira gĩtĩo angĩkorwo nĩ mioyo ya andũ na mũndũ gũkorwo mũkenya. Nĩguo angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ motungata ma ũrigitani, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya thirikari, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ thayũ wa bũrũri. Mau nĩ mamwe ma marĩa mateta marĩa marakorirwo makĩyumĩria kuma kũrĩ atongoria a kanitha. Nĩguo na wa mbere tũkũngũĩre na tũtũgĩrie mabishofu aya kuma kanitha wa Anglican matongoretio nĩ Archbishop Jackson Ole Sapit. Gĩkĩ rĩrĩ nĩ itua rĩa ũmĩrĩru na ũcamba mũnene mũno tondũ kwaria maũndũ maya andũ aya mararirie
ti matuhuhu Yes. ni maundu maria mekuo na makiria kumurika ubuthu uria wi thiini wa mutaratara wa ugima wa mwiri Yes. na mutaratara wa githomo ni wega muno na nie no nyende thirikari twanona atungatiri maritie to Yes. tukona andu amwe thirikari-ini ta Mheshimiwa Sudi agicokeria atungatiri uru no twende rita riri thirikari yuge atiriri atungatiri atia hugui ti kureba marefete marari uria moi reke turore oko ni uhoro uyu wa ugima wa mwiri Yes. SHA ni evident mundu wothe ni araigua ati wathie wi mwarimu wathie wi muthigari thibitari private ukero igirira mbeca kaci Yes. koguo andu aya maundu maria marauga ni maundu maria a Kenya maragerera uhoro wa capitation thiini wa githomo ni tukoretwo tukiona wi muigua munene koguo ri thirikari ni irore maundu maya Yes. Na uririkane ona angikorwo ni kambuni ya uthuthuria Infotrack ni irarekereirie riboti yao ngwiciria ni gatagati-ini ka mweri wa Oktoba mwaka muthiru nginyanagia na riu uhoro wigie uria mwerekera wa bururi na uririkane uthuthuria wao ukite ngwiciria ni kiumia kimwe kuma riria Tifa ngwiciria ciumia igiri uguo kana ithatu uguo kuma Tifa yarekereria uthuthuria wao niguo na uthuthuria wao uronaniria atiriri gicunjĩ kĩa 57 57% hari igana kia a Kenya matiganĩire na mwerekera uria bururi woete niguo no gicunjĩ kĩa 17 tu kiganĩire na mamwe ma maria marakaritie a Kenya ri ni uhoro wigie angikorwo ni ngarama ya muturire gukorwo wambatirite niguo angikorwo ni uhoro wigie wagi wa mawira angikorwo ni utongoria muru undu ungi GM ingienda wigue haha ri tandu njira uhoro wa SHA gukorwo etekuruta wira ri ni gicunjĩ kĩa 15 metikiranitie no uhoro ucio ndiraruta wira no uthuthuria toyo mwaka muhituku ri hindi iria SHIF yakorirwo ikirugurio ri hindi iyo no gicunjĩ kimwe tu 1% maigua mataiganĩire no ru ni urona thaici ni 15% kuona ni irathi gikiambataga yes ungumania maundu megie githomo moritu angikorwo ni ukiam angikorwo ni uhoro wigie njuragano cia borithi wagi wa tabarĩra cia ũkũria niguo tabarĩra gukorwo igĩkururia angikorwo ni uhoro wigie wagi wa ugitiri na maundu maingi muno makiria niguo uthuthuria wothe uria ukoretwo gikwo Mumbiri ni uronania hingo ciothe a Kenya matiganĩire na kiria thirikari ireka na ngwiciria it's a high time aria me thirikari-ini ri meyuria atiriri iria gukorwo ino ni reflection ya kiria gikahanika mwaka wa 2027 tondu kai ya Kenya aya marorio ciuria ici kai no magathurana no magathurana hatiri undu ungi na riu gwathie uguo guthiete ri gutire magic igekika maundu magakorwo the same me the same atiri undu ugacenjia aya ndirona karatathi ga gatandatu no gatamburukitio horo wigie kigombano kiu gia utongoria wa kiama kia Jubilee nitugutamburukitie na ona no maundu megie horo wigie amwe aria makorirwo makiagira kiama giki na mutongoria wa kiama giki Uhuru Kenyatta gitio ari ni hamwe na mubunge wa Guthukio Sabina Chege mubunge wa Iyala Kanini Kega hii ni gukumenyekana makinya maria megukorwo magitacukio itemi kana ithenya ria mundu gwitwo Matiang'i ni gukorwo riririku niguo yes ndrona mahinda matiri mwena ni maundu maingi muno matamburukitio ndrona horo wigie IEBC mbeca iria marenda gukorwo marenda budget yao ni undu wa githurano gia 2027 baruga ni 57.3 billion yes
na maundu matiganite nimo mataborukitio gatheti-inĩ no ya The Standard niguo ni maundu maingi muno mari gatheti-inĩ ici ciothe muthenya wa umuthi ona tutinagirira gatheti ya Nation ni undu wa matha na maria hihi mauma thĩinĩ wa gatheti ici ciere niguo no wega tukirikiriria kiugo kia mwisho JM mbere ya menyithĩtie mwĩroreri ndũmĩrĩri haha wa mbere ni gucokeria ngatho aria othe matwirorera muturu wa Njoroge wa kuria Ruchu na mwarimu wako wa primary ugwitwo teacher wa Mboni ndona ni aratwirorera ndimacokerie ngatho othe ndimendithirie weekend njega na tugieterere tuone maria mekuyumiria gisiasa tondu bururi ni witu na no nginya tu participate hari kuwaka eni thengio muno makiria JM niguo ni tukenaga riria twakorwo hamwe nawe niguo tugakorwo tukimenyithia mwiroreri uria maundu matarie asante sana. Yes, thengio muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV icaini kuhini tugukorwo tugithie na mbere kurunga makiria megie mucemanio cio wa kiama kia Jubilee uria uratanywo gukorwo ugithie na mbere muthenya wa umuthi cikihanda thaa 2 uguo na nuthu kuria mwena wa Ngong Racecourse no mbere ya turikiire thiini wa nderetio na Sandra Jokire uria ni mumemba wa kiama kiu ri no wega gukorwo ngikumenyithia ndumiriri haha Jumamothi tariki 27 mweri uyu wa kenda Kameme FM muthenya wa rucio ndirauga tari kimia giukite no ni muthenya wa rucio tariki 27 Kameme FM na Kameme TV ni magakurehera mugithi munene muno kuria mwena wa Meru no gakorwo ukireherwo ni mundu ugwitwo First Officer Jeff Njoroge oro hamwe na DJ Karis 254 ugagukinyira live kuhitukira Kameme FM na Kameme TV ni wega ugakorwo gikinyia mwena ucio club BVB Meru muthenya wa rucio kanyitanira na mundu ugwitwo Jeff Njoroge oro hamwe na DJ Karis nigetha ukorwo kiamukira mugithi uria ugakorwo ugigukinyira guku Kameme TV oro hamwe na Kameme FM nigetha maundu magirire na njira njega muno makiria gatha muno makiria inyothe murathie na mbere kunyitanira hamwe na ithu iceni kwino gukorwo ngingetia ndumiriri ciaku iria murathie na mbere kundumira no ndirathie na mbere guciona ni tugukorwo tukiingira thiini wa ndereti na Sandra Kimani uria ni mumemba kiama-ini kia Jubilee na mutongoria kuria mwena wa Kirinyaga akorwo agitumenyithia matanya ma na ma Akenya ni mariku mbere ya kigomano giki kiambiririe thie na mbere gutucagura. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe
we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima, na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487. Social media is a double-edged sword. Ni hotete ko grow na still no iko bring down. You modu atura nikanaga like why not mind your own business? Okay, ina korabo na modrome ya wedo. Ujoke wae ukoro mwinake. Oh. What are you saying? Where do you get the korabo? Where get the korabo? Atumia ni mataka wa mono social media and especially ugikorwo wihotete uranjiga ndengoko kaida kagide dare ngorino ni otorige kan itage kana dire mowe koyo nogu itage kana gukorwo nie nyumite ukurino-ini. Era goera home ndio soke kireba meni kigoro kuma rute kireba yi ocio mwana magai ni araora meni kindo kia mbere ajerire ndina kira ikono kugucia oidaka mani soke kireba meni. Actually, I'm not a good boy, I'm a bad boy. Now the challenge for this week korwo modo eke advertisement ya mukawoyo ukihuthira mobile device yako. Ultimate prize ne ngiri igana rimwe. 5 days and 4 nights in Dubai for 2. Ngatho muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria tukiingira ithaa ritu ria kere thiini wa arahuka rikiratha na muthenya wa umuthi ni maingi muno turatanya na ni ndiramenya timu itu ndikaitwa mohoro ni mekinyitie kuria mwena wa Ngong Race Course kurumirira maria mothe megukorwo makiyumiria mbere ya kigomano kia Ajube kia maine kia Jubilee kiria kiratanywo gutongorio ni uria wari President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ni maingi muno tugukorwo tugitanya na tugikumenyithia we mwirori wa Kameme TV koguo thie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ na ningi no twende gukorwo tukigwa muwoni maku muno makiria koguo thie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ kuria mwena wa Facebook mwena wa X thini wa nenda citu ciothe cia muingi ni guthie na mbere kumurika mawoni maku. Mugeni wakwa ni akinya ni mumemba kia maine kia Jubilee no mutongoria kuma kuria kaunti ya Kirinyaga ani akoragwo na ugeri mwe muhimu muno kuria nenda-ini citu riria wamugera urure Sandra Kimani, good morning. Good morning. Uhoro waku? Timoru. Yes. Gwethete muno? Ala. No ne wekinyia? Ni dekinyia. Yes. Na ndoga ni gatho muno ni ku amukira guku Kameme FM TV. Yes. Yes, it's a pleasure. Yes. Asante sana. Ndiramenya kana twarekania haha riria tukurekania ri. Wita mumemba wa Jubilee ri ni ukwerekera kuria Ngong Race Course. No mahaka nginye kuo. Yes. Ire getha nge witness uria kurathi na mbere. Tondu this is a historic moment. Umenye NDC eno ri
igukorwo niyo ya mbere ya the most legal NDCs tondu riu gutire na kigucanio kiria kiariho legal push and pull aria magitumitwo ni munene wa bururi guka kugeria gutunyana kiamari matiakirimirwo koguo this will be a very very important NDC koguo no haka nginye yes mbere ya tuthite na mbere ningi ndokoro kigithia mwiriri uria wikirinyaga dia okay mwire wi mitambo-ini andu a Ndia ni ndamugeithia nie njitagwo Sandra Njoki na nyumite ku mwena wa Kabonge na 2027 anga ni ngukinya ku kihoe kura ya MP Ndia constituency rekeza tugithondeke constituency itu kwina maundu maingi tungika twina purple tea na gutire na thoko so I'm on my way there. Okay, na ndiramenyithia already wina PA ugi kiroto giaku gigikinyira nigo ndiramenyithio haha. Yes, okay. I have a PA on board. Sawa sawa. Thegi muno makiria Sandra. Ni ndiramenya wita mumemba hena maundu hihi ungikorwo ukimenya maria erori aitu matoe tondu ono gweterera metereire ukorwo magithikiriria na kuigwa maria megukorwo magithie na mbere. Kigomano giki kiratongorio ni uria wari President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Yes. Oguo wakorwo gitariria ni gukoretwo na ngucanio iria ciakorirwo cigisetwo kana gukinyio muthia mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu matanya ma aria othe megukorwo makirorera aria megukorwo magikinyia matanya mao mabatie gukorwo mari mariku tondu unging'etia ngikorwo ni nenda-ini cia muingi hena ka excitement keho matanya ma Mukenya ameba a Jubilee tondu Jubilee na ameba matanya mao mabatie gukorwo mari mariku ingiuga ati magire gukorwo na excitement yo iri hori it is very justified tondu namenya Jubilee ti kiama kiira kana ki umuthi kiama gia tene tungiririkana ati Jubilee yaciarirwo ni TNA na Jubilee ni koretwo igeretio kuharaganio togo ndauga kwina aria matumitwo ni uria wa matumite reke tutikagigwete maritwa magerie kuharagania kiama so for a long time andu ni makoretwo mena keha imakarigo kana Jubilee ne kurugama kana ni kuharaganio yes gwiciria one of the excitements ni andu gukena kumenya ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni aracokeirio kiama giake no imagine andu maheto nomination ne Uhuru no macokire gutumwo magerie kuharagania kiama tondu kiama giki kiari gitwaro UDA regetha gikoria Musalia ekiro tondu Musalia nake ndagitunyiro kiama ona gitire kuo finished ro Musalia na miaka yothe yake ya siasa ona miaka yo nayo ri ndari kiama ang'etheti uguo koguo uguo niguo menda gwika Uhuru the other thing is outcome ya mucemanio wo muthiri utigukorwo na ngucanio handu hothe yani it will be no legal push and pull koguo uria megutua niguo gugutwika agikorwo niguo gukorwo na official changes guti mundu ungithi gotini so at the same time nejwe kwina excitement ya kwenda kumenya ni ama makuigo in certain positions iregetha twiharirie for the next elections ndikwenda kugweta maritwa tondu riu you know that is a national delegates conference mehara regetha riu macirane na matue uria magutua koguo ni ndingenda kwa gwika ati ku preempt uria maravanga but I know Jubilee egucoka itwike kiama uria kiari kiama gia kihutu very strong na nikyo reigwo na ira kwina aria mararagia makauga Jubilee ni roka kuganya kura Mount Kenya but Jubilee is a national party itiroka tu tiraruga mate ni undu wa Mount Kenya peke yake
koguo nikio raigwa there is a country-wide excitement theatre excitement ya Mount Kenya na ona aria marauga ati Jubilee ni roka kuharagania kura Mount Kenya ri ni makwenda maririkane ati Jubilee niyo yetuire any other party that has come irakora Jubilee so at the end of the day the excitement is real na ni justified no reke tweterere ginya emucemanio urikio tumenye uria gutwito ni wakorwo kiuga ati ni uramenya ati kana wena mathutha wa mucemanio wa umuthi gutigũkorwo na ngucanio cia magoti na ki koguo no wikire mukonde ati ginyanagia na riu maundu megie ngucanio o ciothe kana ndugamano cia magoti ni ciakinyire muthia ndugamano cia magoti ni ciakinyire muthia kabisa tondu riri ORPP ni atuire itua ati kiama kiu party leader ni Uhuru Kenyatta igoti nario rigitua uguo riu ri ndirona mundu ungitua kurugama auge ati uria gugutuo muthiri ati ni aguthi gutwara some petition in court ona aria mageragia gutunyana kiama ri the interesting part ni andu nominated koguo no muthiri no matunywo ite icio riu meguthie igoti-ini kugucania na authority riku so this is a final stage riu Jubilee ni cokete riu ni Jubilee ino ni iria Jubilee iria yacindire githurano 2017 it is back in full authority amwe atongoria aria mari na ndugamano uhoro-ini ucio